Aratitie nini manine jehere no mataro makundi na tigana namo rumukia muoyo wakwa Ngai mutugi nduremenyereire uira wa kanua gaku amen. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mitambo ya nĩkĩo kĩigaga. Mũrori wa mitambo ya nĩkĩo kĩigaga we ũthiaga channel-inĩ ya mitambo ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũshare ũgatũraikĩra ũgatũsubscribe na ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell na ũgatwandĩkĩra thamaji. Ngai witũ akũrathime mũno. We ũtũrũmbagĩrĩra twĩna mũtungatĩri Jeff kana Jeffitha. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. We ũtwandĩkĩire na ũgatũhũrĩra thimũ ukahurira thimu nie mwenyewe ukahurira Jeff mwenyewe ati ni wega acoke. Ngai witũ akũrathime mũno. Karibu sana mũndũ wa Ngai. Asante sana. Karibu sana. Thank you mũno. Ithia andũ aya. No gĩtuĩrwo mũndũ wa tũrehera. Nĩ magwĩtĩtie mũno. Mwĩroreri wakwa wĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ti ũngĩ nĩ Pastor Jeff Mbogwa. Yes. Mũtungatĩri wa kanitha wa Kũrinũ na andũ matarĩ a Kũrinũ. Reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno Ngai nĩ atũmĩte ngorwo ndĩho. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ ũmũthĩ marahũkire mena njai cia mĩthemba ona angĩ matinarahũka nĩ marakuire. Nĩguo. Na rĩu niĩ ti gwĩka wega kana kwĩrutanĩria no tha cia Ngai itũmire ngorwo ndĩho. Ũguo rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Amen. Rĩu ngagĩkena mũndũ gwĩtwo Kambũri. Yes. Nĩ tondũ woguo andũ makiugĩte njoke rita rĩngĩ. Nĩweka wega. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ arĩa manũmagĩrĩra. Tondũ nĩ mekaga wega. Nao nĩ ndĩrenda kũmarĩria wona warũmĩrĩra mahunjio maya maitũ na mũndũ gwĩtwo Kambũri. Yes. Ũga subscribe. Yes. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũndũ ũkamenyithio atĩ kwĩna riboti ng'eni. Yes. Ũguo noguo ngĩka wega nĩgetha ũhothe gũtwarana na ministry ĩno itũ. Yes. Rĩu niĩ kuma kwĩrĩgana Ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Amen. Na nĩ ndaugire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndanagerera. Baba nĩ anjĩtĩkĩririe ngĩe na gĩkundi kĩrĩa gĩa Tabitha Golden Heart Foundation. Yes. Kĩrĩa kĩroraga ũhoro wa atumia arĩa maumire kwa athuri tondũ wa mahĩtia marĩ ho na angĩ kana kũigĩrĩrwo. Na athuri arĩa nao maumire kwao mĩciĩ makiumagara magĩcemania na mũtũrĩre ũkĩritũha mũno na ndagĩka ya mũico maratuĩka rĩu nĩ megũcoka mĩciĩ. Na cio ciana cikĩona mathĩna. Rĩu foundation ĩno ya Tabitha Golden Heart rĩ ndĩkĩrutĩte wĩra mũnene. Na ngakena mũno. Ona ndĩrakena tondũ no kũrĩ andũ mambĩrĩria kũpatina na ithuĩ na njĩra njega. Na rĩu tũgakĩona mũtũrĩre wa andũ nĩ ũrathiĩ ũkĩgemaga. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ ciugo iria ndĩrenda kwaria ndirenda kuma ũhoro-inĩ wĩgiĩ family kana ũhoro-inĩ wĩgiĩ athuri na atumia na ciana. No ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa andũ megwĩtwo aciari nĩ marĩrire mũno nĩ tondũ wa ciana. Aciari nĩ marĩrire mũno. Nĩ ũndũ wa ciana. Aciari mekuma na kũrera makahana ta mũndũ wetagwo rĩu marerire moĩ atĩ mwana ũyũ nĩ akamatua. Ũgakoraga mũndũ ũyũ rĩu nĩ mbũrĩri ĩtarenda nginya gũtua mũciari wake nginya ndĩkwenda kũgũrana. Hinya ũrĩa hatirĩ. Rĩu ona tiga ũhoro wa hinya ũcio kinya mũciari nĩ aramaka akarigwo atĩrĩrĩ ndegwa wakwa rĩ ndirĩ ndona akĩaria na kairĩtu. Na nĩ rĩtwa rĩu ahetwo ndegwa no nginya rĩkorwo na ciĩko na umithio. Ũgakoraga ndegwa ndarĩonekana na kairĩtu na nĩ akinyirie mĩaka 25 mĩaka 30 ndegwa harĩa kaumbu gake hatikaiguĩka atĩ he kamũndũ gekũgerete na hau ũguo. Ona hatirĩ irinda rĩanoneka rĩkĩhiũka ũguo. Ona hatirĩ rũgeithi maitũ wao agĩthiĩ thoko anerwo nĩ kairĩtu thiĩ ũgeithie ndegwa. Karigwo ndegwa nĩ kĩekaga rĩrĩa ehingĩra nyũmba ĩyo wiki. Ũkariga atĩrĩrĩ mũciari ũyũ tondũ agĩire mwana nĩgetha mwana ũyũ nake akamũciara rĩ
aumire ona kurera aumire ona guthomithia ndegwa ndukagĩa mũka no kĩarĩrio tuĩkaga tarĩ mũndũ wĩna hakiri mũno ũrerete nderu nginya ũkenjerera I'm telling you. Niguo nderu cienjetwo nginya gĩthũngũ na mandegwa nĩ aregire gũkagĩa na mũtumia nĩ aregire gũkagĩa na kĩndũ kĩngĩciaragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kana mũciĩ ũcio aciari aingĩ mena kĩrĩro nĩ tondũ moimire ona gũciara ũyũ nake nĩ Wanjikũ nake Wanjikũ rĩ nĩ aciarirwo nĩ nyina na akĩrerwo na agĩkinyia mĩaka 20 na 25 ena 28 na 32 na Wanjikũ ũyũ rĩ ena thĩna Wanjikũ ũyũ hatirĩ kamũndũ kamũringaga itherũ Wanjikũ ũyũ rĩ ndakoneka agĩtwarana na mũndũ ona ũrĩkũ kwĩna thĩna kwĩna mogwati maretwo LGBTQ mũndũ ũyũ nake nĩ aingĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ mũciari wake acũthĩrĩria akona nĩ ndagũthomithirie primary secondary ngĩruta mbia ngĩtigwo itarĩ college ingĩgũtwara ona university no wathire na rĩu ndũrĩ ũndũ ũrenda ona atĩa wahingarie taitinga ihorie kaĩ hena ũndũ ũrĩkũ ũmenyete nĩ kũrĩ na ndaimono ng'eni citonyereire ihoro-inĩ wa mũtũrĩre wa anake na airĩtu makagithia ũhoro wĩgiĩ kĩhiko na ũhoro wĩgiĩ kũhikania nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩkĩ rĩu mũciari ena kĩrĩro kĩrĩro gĩa aciari nĩ kĩingĩ mũno tondũ ndaumire ona gũciara ndaumire ona kũrera rĩu maũndũ macio kaĩ matakĩgiĩte andũ mũno magiĩte andũ rĩu roho wa Ngai arakĩnjarĩria aranjĩra thiĩ warie ũhoro wa kĩrĩro gĩa aciari tondũ nĩ marĩrire mũno tũmenye tũgwĩka atĩa nĩgetha kĩrĩro gĩkĩ kĩao gĩkinye mũico rĩu nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ aciari nĩ mũrĩrĩte na kĩrĩro kĩanyu nĩ gĩkinyĩte igũrũ nĩ ngwenda tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tumenye kĩrĩro gĩkĩ gĩa aciari kĩhana ta atĩa nĩ tũgũthoma ibuku rĩtagwo Mathayo 2 kamũra-inĩ ga 18 mwĩroreri mũthikĩrĩria wakwa ndonire wega twaragie ũhoro na maandĩko ma Ngai nĩgetha twatuĩrie ũhoro tũkahota kũmenya ũrĩa tũgũikara na nĩgetha twatuĩrie tuona harĩa mathĩna marĩ ũhoro ũcio wothe tũgakũhe anja nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga etagwo Ngai wa Magongona niĩ nĩ ndamũmenyire wega gũkĩra ũrĩa ndamũmenyete mbere nĩ kũrĩ hĩndĩ erire Ibrahimu nĩ ngakũhe ciana nyingĩ ũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ nake Ibrahimu agĩikara ta mũndũ ũtaramenya ũrĩa arerwo akĩona nĩ macũtha mĩaka mũtumia nĩ acũtha mĩaka 90 na nĩ erĩirwo ciĩranĩro na itirĩ irakinya agĩthiĩ kũrandũra Ngai nĩgetha amũrie kaĩ wanjĩrĩire atĩ nĩ ngatuĩka mũnene na nyingĩhe ta njata cia matu-inĩ na rĩu niĩ ndĩrona ta ngagaywo nĩ ngombo ĩno ya Misiri ya Dameski ĩgwĩtwo Elezeri tondũ nĩ ndagire mwana Ngai akĩmwĩra niĩ ndakũheire tene ũguo we nĩ ikinya ũtoire ndũrĩ waruta kĩgongo hĩndĩ ĩrĩa athire akĩruta kĩgongona thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Kĩambĩrĩria 15 nĩguo erirwo ciana nĩ cia icio ũguo maũndũ maya mothe mahanĩkĩte hena kĩgongona kĩũru kĩrĩa kĩratũma aciari marĩre tũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩgwĩtwo Mathayo 2 kamũra-inĩ ga 18 tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ rĩ na ndingiuma Ũgĩkũyũ-inĩ ndĩ Mũkristiano Mũgĩkũyũ rĩ niĩ nĩ njũĩ mĩaka ya gatene hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wokire ũkĩnyitwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ akĩanjĩrĩria kũhinyĩrĩria aciari aitũ arĩa kabere nĩ ambĩrĩirie kũmetagia bathibuku mateng'eragia ũguo thoko-inĩ mũndũ agĩtio mbeca cia igoti makĩrĩrĩra Ngai nĩ tondũ wa tĩri wao nĩ tondũ White Highlands ithaka iria ciarĩ njega nĩ cieoirwo nĩ andũ arĩa rĩu Mũgĩkũyũ akĩrĩre mbere ya Ngai na akĩhĩta akiuga atĩrĩrĩ ũngĩkatũteithia tũhũrane na mũthũngũ tũmũingate bũrũri ũyũ nĩ tũgagũcokeria ngatho na tũkene na tũgwakĩre kĩgongona rĩu rĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa nake waugĩte nĩ ekwĩka kĩgongona mũthũngũ athiĩ rĩ nĩ akire no akire igongona ciĩtagwo night club
tondu tene gutiarĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ ciarĩ gwa thũngũ rĩu naiti kĩrabu rĩ anake aitũ nĩkuo mathire makĩnyua njohi makĩina mĩũgĩthi marara makĩina kungfu nake Ngai akĩrakara agĩkĩra andũ rĩu na inyuĩ mũgũcemania na mathĩna rĩu nĩkĩo ndĩraria ngauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩro bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ kũrĩ na kĩrĩro na nĩkĩo ndĩrenda tũthome ũhoro ũcio kuma maandĩko ma Ngai Mathayo na 2:18 namba cia magũrũ-inĩ arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ 1106 1106 Rĩu atĩrĩrĩ Mathayo 2:18 he mũgambo waiguirwo rama harĩ mũgambo waiguirwo rama wa kũrĩra na gũcakaya na kĩgi wa mũndũ ũrarĩra na gũcakaya na kĩgi nĩ kĩgi nĩ kuuga atĩa nĩ kũrĩra nginya ũkambĩrĩria kuma ngoro tondũ maithori nĩ maitĩkire na mathira na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndagũtarĩria ngĩkwĩra rĩithori is a language o ta Gĩikamba kana Gĩkũyũ no language ĩyo mũndũ ũrĩa ũmĩiguaga no Ngai we mwene hĩndĩ ĩrĩa rĩithori rĩauma ũguo rĩatukana na tĩri rĩambagia kũrehe maũndũ meho ma gũtũma mũcicimũko wa maũndũ ũgĩe ho nĩ mũgambo waiguirwo wa kĩrĩro kĩnene kĩrĩrĩtwo na kĩgi kũrĩa Rama Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake akĩrega gũkirio tondũ itirĩ ho ageria gũkirio akĩremwo nĩ gũkira nĩ tondũ ciana ciake itirĩ ho mwĩroreri wakwa ndenda twarie ciugo tuge atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ mũciari nĩ kũrĩra ararĩra ageretie gũcakaya na kĩgi nĩ tondũ ciana ciake itirĩ ho kiugo nĩ gĩkĩ no amũthomithirie primary ũkĩhũthĩra mbia ũkĩmũtwara secondary ũkĩmũtwara college rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ehingĩrĩte kũrĩa nyũmba ta itingaihũrie na ndarĩ ũndũ endaga ona wĩra ndendaga ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ wĩharĩrie rĩu gũcaria mbeca cia gũtwara mwana ũcio rehab amen aciari aingĩ mangĩũrio ndagĩka ĩno no mete gĩkundi gĩkĩ gĩa Tabitha Golden Heart Foundation gĩũke kĩmũrutĩre mũndũ ũcio nyũmba ta karagita nĩgetha atwarwo rehab na gũtirĩ ũndũ ũtekĩte rĩu rĩ ithenya rĩa maũndũ marĩa wekĩte rĩ mwana ũyũ ambĩrĩirie kũnyua ndawa cia kũrebia nĩcio anyuĩte mũno ndawa cia kũrebia nĩ anyuire bangi mũno mũndũ ũyũ mwana ũyũ waku nĩ aingĩrĩire waganu mwerũ ũrĩa ũtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ rĩu rĩ mũciari ũyũ egwĩkwo atĩa no kũrĩra ararĩra nakĩo kĩrĩro kĩu enakĩo nĩ ta kĩrĩa kĩarĩrirwo nĩ Rakeli kũrĩa mũciĩ wa Rama hĩndĩ ĩrĩa arĩraga na hĩndĩ ĩrĩa arĩraga nginya ndangĩahorerekire nĩ tondũ wa ciana ciake nĩ kũmenya maũndũ marĩa mamũkorete ciana nĩ ciohirwo nĩ ũmaraya na nĩ ciana nini mwana angĩmenya atĩa ũhoro wa ndawa iria irũkagĩrwo rũcinĩ ciĩtagwo morning after nĩ thukuru we class 8 form 1 na morning after after what ĩtagwo morning after tũtikũmĩgweta marĩtwa marĩa mangĩ tũtigakĩona ta tũrahũra andũ arĩa magĩciendagia rũcinĩ mũthenya wa mandi tiĩtagwo postino tu nĩ ngũigweta nĩciendaga kũgwetwo atĩ rũcinĩ ũngĩthiĩ chemist-inĩ mũthenya wa mandi hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩendagio no wone tarĩ mũtu ũragũithirio ũrauma ciringi 50 morning after nĩ tondũ mũndũ weekend-inĩ nĩ arehũthĩrire ũru nĩ aretemengithirie mũno nĩ wanyita na rĩu rĩ aciari mena kĩrĩro tondũ harĩa hamerio nyamũ ĩno ĩgwĩtwo morning after rĩ post-ino ĩno mũthomithie mũroire witũ ndũĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ he maũndũ andũ matamenyaga rĩ ĩno ĩngĩnyuo nĩ kuga gĩko kĩho kĩrekĩtwo mathaa 72 gĩa kwĩrutanĩria rĩu gĩothe gĩkoragwo gĩ tũhũ morning after ĩgathiĩ ĩkahũra gĩko kĩu gĩkagithio kĩene na rĩu gĩko gĩkĩ nyamũ ici itiarutĩtwo nĩ tondũ wa mawĩra maya ma waganu ona mũndũ ũrĩa wathondekete athondekete tondũ rĩrĩ mwana witũ no athiĩ anyitwo kĩa hinya ta ũrĩa Ndaina anyitirwo nĩ andũ itũũra rĩna mwarĩ wa Jakubu na gĩgĩtũma andũ acio othe moragwo rĩu mũndũ ta ũcio angĩnyitwo kĩa hinya rĩ
aoirwo ka morning after gaka anengerwo ri ni ekweheria ndiru icio ciothe cia kunyitithanio na ruriri rungi atoi tondu na ti ngoro yake rendete no riu aria itu na ariu aitu matuire ciriro kagirwo muthenya wa Monday cikiguragwo kwa uingi ni kuri na kiriro kiracokerera muciari ta kiria kierirwo ni Rakeli kuria mucie wa Rama akiririra ciana ciake tondu ciothe ni thiru andu a Ngai ni kuri na kiriro kinene na muciari no kurira ararira agicakayaga ni tondu wa ciana ciake mundu wa Ngai ngukiaria na ugi tondu ndigukienda guita mucere mbere ya nguku nyingi ni ui ni kuri mivira iho ya waganu reke niä ngere haha wega cira niä reke ngere gacira gaka tondu andu matire marakoma ri na ici gikorirwo cirä o kuo ri rä u thä-inä wa muciĩ waku rĩ mĩbira ĩyo rĩ nĩ yahũthĩrirwo hĩndĩ ĩmwe tene ndũkae gwĩciria he ũndũ ũkaga mwerũ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Kĩambĩrĩria 38 nĩ harĩ mũthuri warĩ ho warĩ na ciana ciake ũrĩa mũkũrũ akĩhikia mũtumia nake mũtumia mũthuri ũcio mwanake wake agĩkua wa mbere wa kerĩ akĩrwo acoke ho nĩgetha acokerie mũrũwe mbegũ wa gatatũ agĩcoka ho othe magĩkua tondũ mũtumia ũcio arĩ wa kerũ gĩtune mũkũrũ ũyũ wa kerũ gĩtune gĩkũyũ gitũ ngũrute rĩ nĩ mũndũ wothe wĩna rekondi ya kuonana na mũndũ ũcio agakua kĩero gĩtune nĩ kuga nĩ kĩgongona kĩho kĩhũranaga nawe kĩahandirwo kwanyu kana kĩhandire kwanyu na kĩgongona kĩu kĩendaga kũnina maciaro na rũciũ rwanyu kĩendaga rũhotome rũthire kĩa biũ hĩndĩ ĩyo kwa mũndũ ũcio gwĩtwo Juda na Tamaru ũcio na Amunoni acio ona ũmũthĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩhandĩte mĩciĩ ya andũ aingĩ na no gĩkũrirwo na kiugĩrĩrio nĩ ndungata iria njitĩrĩrie maguta ciĩna hinya wa kũmunya igongona na kũhanda kĩgongona kĩngĩ kĩa Ngai amen nĩ kũrĩ na kĩrĩro kĩnene gĩa ciana irarĩrĩra thĩinĩ wa mĩbira ĩyo tondũ ciahatĩkĩrĩirio kuoguo na nĩcio cingĩatuĩkire firstborn atĩrĩrĩ kambuzi hĩndĩ ĩrĩa mũbira ũcio wateyo ũguo rĩngĩ irigithathi rĩrĩa rĩaku rĩa wanake waku nĩho wekĩrire ũguo ona ũgĩcoka kuonana na mũtumia ũrĩa wonania nake thutha ũcoke kũgũrana nake rĩ ona ũcoke gũciara ciana rĩ ũguo mwana ũrĩa ũraciara tiwe irigithathi nĩ mwana mũkũrũ nĩwe mũkũrũ ti irigithathi nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ gwaku ũrĩa warĩ hinya wa wanake waku nĩwekĩrire handũ hau na rĩu ararĩrĩra kũndũ gũgwĩtwo Rwai ũrĩa ciwĩnji ciothe ithiaga ndakwĩra kũu gũtigwĩka kĩrĩro kĩrĩa gĩ ciana iria ciĩ kũu na nĩ marigithathi rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ irarĩrĩra kũrĩa ihatĩkĩirwo kũrĩa ciaikirio ciarindũrirwo igĩikio kuo rĩ mũciari nake ũikaraga ecirĩtie nĩ aciarire mwana nĩgetha akamũtua rĩ no kĩrĩrwo nakĩo nĩ tondũ nĩ athũkũmĩte na nĩ akĩte maũndũ manene no ma nĩ atĩ nyũmba ciake nĩ akĩte ekũrĩo nĩ kiugo kĩrĩa kĩaragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu atĩ rĩu niĩ Ngai ũtangĩhe mwana umĩte mũthirimo-inĩ wakwa ndĩrona ũtonga wakwa tokagaywo nĩ ngombo ĩno yakwa ĩtagwo Elezeri yumĩte Dameski nake Ngai akĩmwĩra thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 15 thiĩ ũndutĩre kĩgongona na nĩ ũkũgĩa na mwana umĩte mũthirimo-inĩ waku onawe mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkia ciana icio ciaku cituĩkĩte cia kwagarara ũtonga waku ũmathaga rũcinĩ mũthenya na ũtukũ ona umagarĩte mabũrũri ma kũraihu ndũkũgaywo nĩ ndũrĩrĩ Mũdameski no mwana ũcio waku nĩ ũgũcokerio na atuĩke wa kĩgongona na atuĩke wa gwĩka wega amen no nĩ wona wetĩkĩra kũrutĩrwo igongona na nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma kwagĩrĩra aciari mena kĩrĩro
nĩ aciari aigana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraranĩria nawe marameria ndawa cia high blood pressure. Nĩ pressure yendagwo ĩkorwo igana rĩa 20 na haha kĩanda ĩkorwo nĩ 90. Ĩngĩthiĩ nenehe ĩkinye 130 nĩ hypertension. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, mũciari ndaragĩa na ũhoro wa kũhaica gwa thakame nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ tiga nĩ tondũ wa ciana. Ciana igũkũrĩra kũ? Ngai ndũigue tha. Na tondũ hena kĩgongona kĩrĩa kĩaragia rĩ, kĩraria atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ. Kuna urejesho, kuna nguvu katika maombi, kukemea madhabahu ambayo yameangamiza watoto wetu. Amen. Wakanire mwaki ũmũthĩ. Nini ndariguo nĩ tha mũno. Wakanire mwaki atĩrĩrĩ, nĩũĩ aciari thĩinĩ wa mĩhuko yao no omezi marameria. Omezi nĩ tondũ wa ironda cia nda. Na mũciari ũyũ anavyo vyote ambavyo vya mutosha, ena gĩa kũrĩa, ena gĩa kũnyua, ena maũndũ mothe, no ena ironda cia nda nĩ tondũ ciana nĩ itũmire kĩrĩro kĩingĩhe. Aciari aingĩ ũrona ithaa rĩa kinya kana nĩ kanitha ndangĩeterera mithe thire, nĩ egũcomoka na hau nja tondũ ithaa rĩa kũmeria ndawa nĩ rĩa kinya. Ena thĩna wa cukari. Cukari ũyũ tondũ nĩ ũhambire kũhamba rĩ, ũyũ ũngĩ naguo nĩ ũgũire oro kũgwa rĩ, nĩ tondũ ciana nĩ ituĩkire careless. Mũciari no kĩrĩro akĩrigwo nĩ atĩa egwĩka nĩgetha ciana ciake cituĩke cia kwagĩrĩra. Bench ũmũthĩ ĩgĩire mwaki. Arĩa angĩ nao nĩ mathire ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie. Na ndũgakĩigwethe tũtigakĩgĩrwo. Acio tũtikĩgwetete mũno gũkũ. Haiya. Tũtikũgĩrwo. No. Tũkahagĩrwo na ithuĩ. Kaĩ mangĩkĩndĩa. Icio tũtigĩcigwetete mũno gũkũ. Haiya. Ona tiga nĩwe ũtaria. Tararũkori. Arũme mahikanĩtie. Rĩu acio arũme nĩ mahikanĩtie. Ngoma icio nĩ itũmĩte bũrũri witũ thahe. Cionanĩte mũno kĩmwĩrĩ cio cienyewe. Ikundi icio. Na iria ingĩ rĩu ningĩ cia gũkũ Kenya, ikundi ciĩho cianake rĩu ningĩ andũ no magĩthire kuo. No icio ikĩrĩ njega, acio no makĩgũranaga. Acio nĩ magũranaga. Acio matirĩ na thĩna mũingĩ. No gũkora gũtirĩ ikundi citarĩ na waganu wacio. Rĩu mũciari ndĩrenda kuga atĩrĩ, kĩrĩro kĩrĩa wĩna kĩo rĩ, tondũ nĩ wathomithirie rĩ, rĩu Ngai wa muoyo egũgwĩka atĩa? Rĩu nĩ ũcarie mbia cia rehab. No nĩ harĩ rehab ĩho ĩkĩrĩte rehab iria ingĩ, kũhoya na kũrutĩrwo kĩgongona nĩgetha kĩgongona gĩtuĩke gĩa gũgũteithia. Amen. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we mũciari nĩ ũbĩrĩte. You have failed. Kana ũreciria atĩ no ciana ibĩrĩte. Mũciari tu ũkĩbĩrĩte mũno. Nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko, na nĩ ngwenda tũthome, ibuku rĩtagwo Ayubu 1 kamũra-inĩ ga 5 rĩratũruta rĩgatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ayubu ciana ciake arerete, o thutha wa ihinda nĩ athiaga akairutĩra igongona. Akamenya iria irĩ na kũrĩa ciathiaga nĩ mathiaga gwĩka party o hĩndĩ. Party after party. Ciana cia Ayubu ciendete mwago ikemhena. Nĩ mathiaga kuiva. Na rĩrĩa mathiĩ rĩ, Ayubu nĩ arĩ minded ũhoro-inĩ wĩgiĩ hakiri rĩ, arĩ kũraihu mũno. Tondũ nĩ amenyaga aya hĩndĩ ĩrĩa marathire mwago rĩ, no gũkorwo nĩ marathire mareka ũndũ ũgũtũma Ngai wakwa arakare. Agakĩmenya mũtaingĩrĩte kĩraro-inĩ, niĩ nĩ nguoya mbũri ya mwĩrĩ ũmwe kana igongona rĩrĩa arutaga akarutĩra ciana ciake. We mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũrona ta mwana waku nĩ ambĩrĩirie mĩtugo ĩtarĩ mĩega rĩ, nĩ rĩmwe wanamũrutĩra igongona. Ngai witũ nĩ wa magongona tu wa mahoya matheri. Mahoya matheri no mage gũgũtwara kũndũ,
ni ukubatara ukarutagirwo igongona no ukurutirwo no tondu ona ringi muhunjia waku oronake no arabatara kurutirwo magongona very true kana ni arabatara onake kurutwo magongona tondu Ngai no wa magongona hindi iria nairira mundu kindu undu wahingaga hindi iria mundu aruta kigongona riu mundu gwitwo Ayubu ri ni mnaga wega ciana ici ciakwa tondu ni irari mwago-ini reke ndimarutire kigongona agagithinja hindi warathinja ri ciana icio ni ciekiraga uira uguo Biblia githungu yugaga atiri they would see animal killed to remind them they observed the animal die ni meroragira nyamu ikirutwo muoyo uguo thakame igeitika makerwo ino ni kigongona gia kumutherithia we akunire ona uri wa mahoero na magicoka cukuru kana toveo manengeraga na shopping ucoke uge ati ciana ni nyuire bangi wairutire kigongona ri riu nawe ungeirutira atia na nduri murutire camania na muthinji na nikio njiraga mundu muthinjiri waku nu uri ukurutagira magongona kana no kuri otwaraga icunjĩ cia 10 na nginya nduikaine we ati ungienda kwaria na mutungatiri waku kuhura thimu uguo ona ndungimwona eigiraga kuri admin ucio tiwe muthinjiri waku muthinjiri waku ni mundu ungikua nawe kuri utuko na kwi muthenya na no umuhurire thaa 9 umwire kiani utuko ni giukire mwana ni ang'ang'atharire mundu wa Ngai tugwika atia ari hau wega thimu na kwire ikatiriri taigirira mwana guoko tuhoe yes muthinjiri waku no atirereri bururi 17 muraini wa mugwanja ndukambe guthoma twi haria tuguthomaga yugaga atiriri Mika mundu wari mugi akihuruka uguo akiona mwana kiharurukite imite Bethlehemu Juda agithii oro uguo mundu taramenyeka ni kwathii akimwira tarugama tondu ni ateithirio mundu uria ni muthinjiri Ngai ni murawi akimwira no witikire tuthii nawe waikarage gwakwa nguheage gia kuria na gia kunywa na ngakurihaga mbia ciganona nawe utuike muthinjiriri magongona mama mandiko maugaga atiri thiini wa ibuku riu ri atiriri bururi 17 kamuraini ka mugwanja magithie na Mika gwake akianjia kumuthinjagirira magongona mama kuma hindi yo Mika agitonga na agitherema yes muthinjiri waku no yes Ibrahimu hindi ri arutaga igongona ria muru we Isaka anyitite ndurumi ugu agithie ahitukire irema nyingi muno irema nene andu aria mwanathie kuria Israel religious tour kwi irema nyingi muno ahitukire athire kimwe getagwo Moria tondu nikio onaga kingi muteithia kiu riu we nawe urutaga kuothe kwanyu na nduikaine mundu ndangikuhoerwo tugu kana muthenya caria muthinjiri ukui na maritwa very true tani tuthome ibuku ria Jobu 1 muraini wa 5 irauga atiriri Jobu 1 muraini irauga ati na ni gwekaga atiri ni gwathiaga atiri mithenya ya maruga macio mao ya tungana hindi yo maruga matungana Ayubu ni gutumana atumanaga atumanaga akamatheria ago kagira rucini tene akaruta mahaki ma njino maringaine na muigana wothe wao ni gukorwo Ayubu oigaga atiri ario akwa no gutuika ni mahititie makaru ma Ngai na ngoro ciao we Ayubu ndari hingo ataragiriria gwika wega atararagiria gwika wega andu a Ngai kigo giatwira atiriri when celebrations ended sometimes after several days Job would purify his children he would get up early and offer burnt offerings for each of his children yes ne marara kirabu ne marara mugithi auga matikwamba kuingira nyumba reke nyambe ndimatheririe aciari mena kiriro ni muthenya uriku warutire mwana waku igongona rucini ndukagire tene matanathie thukuru
ukamera ukaituhoe hamwe ukihoya ukiuga mathie na njira njega na matinde wega ukauga Ngai ni ndamambararia we niwe wagirwo ni kurutagira ciana ciaku kigongona gwaku nyumba we niwe muthinjiri gwaku nie ndi muthinjiri nja wa guguthinjirira we no we gwaku uhurire thimu twarie ngwire uria urirutaga magongona gwaku nigetha ciana ciaku citure ciendete Ngai na itigathie wogongi ni marererwo njira-ini cia Ngai na matikauma ho no we uraire mugithi ukinyaga rucine gugikia ona ukomaga ngari-ini ona gukinya no kiama ni tondu ngari iyo yaku ni uinjira ngari ni uinjira kweli ni Ngai urakuinukirie tondu ni arenda ukorwo wiho andu a Ngai ni kuri na mathina maingi muno tondu ciana icio cia Ayubu ni cionaga nyamu igithinjwo gwe gaitwo thakame makamenya arutwo mone tondu wao magikura nao mamenyete ni kuri magongona andu a Ngai ciana igukurira ku ni tondu nao andu ni matuikite andu mari athuri me micii we ukahikia mutumia na tondu ni wa muhikia ni oka na mwana ugacoka ugaikaraga riu ukambagia kurora mwana manyira na nowe wa mwendia na niwe kwiragwo wona wenda ng'ombe wende nginya kamukwa riu wambiriria kubagua mwana niki ati ni wa gukwo nake emirio iguru nakio kirumiriro kaingira kou kap ayo ciarite kuma muthirimo-ini waku ri nao makambiria gutoranwo na oguo ni Ngai nigetha akuonie ureka ni wana winaguo tire mwana na riana guti ona ngwicire miaka iria twinayo ri ona we mwiroreri ri ni uwi ciana cia guka cimirio iguru ciana korwo ci cia bata muno marigiririo ona gukira iria ci cia mucio cio ugakoraga ni cirakurana muno ithe ti uhoro wa ma ni uhoro wa ma yeni akire uhoro wa ma na kesi icio nyingi ona tigo guo ndutuhumburiri buku ritagwo riri judges ni atiriri bururi ni 11 kamuraini ka mugwanja atiriri bururi irauga atiriri kamuiro humburie judges ile 11 muraini wa mugwanja yaragia uhoro wa mwanake wetagwo Jefitha ri muthuri ure wa muhike wa baba wao ri etagwo Mugiriadi nake Mugiriadi uyu ri akihikia mutumia uyu nyina wa mundu gwitwo Jefitha na riu Jefitha ndonekete na njira njega onekete na kundu kungitwo na umaraya riu tondu ni okire mucii na agiciara ciana ingiri na ni ari na atumia angiri ciana cia mutumia uyu ungiri cikiambiriria gukirira uyu ati tondu okire mirio iguru one no tuthomere tuigue oga ni gucokeria mathani judges ni judges ni atiriri bururi 11 kamuraini ka mugwanja 11 ni kuri na kiriro gia ciari na kiriro giki amwe nio marerehera ni tondu wa guthurania mwana wokire mirio iguru na mwana ucio ungi waciarirwo ku mucii awa mirio iguru ri warajaka o mirio iguru ri ndwe gwatuikaga oka bibi ndege yoka bibi ndege tondu oka etanite dadi ni matiari na mugikuyu ni ari mugi muno tondu uyu oka ni aciaragwo na mburi kwi mburi ya miruru yarutagwo nigetha mundu ucio agetikirika ugikuyu nduri kundu uri wathie akorwo ni hari mwana ukite na njira iyo nie ndi ndungata ya Ngai ndi no horo wa kumunyitithania nacio mari aku nigetha mwana ucio akorwo atiriri bururi ni 11 tuigue mwana wa gukemirio iguru ri angiteithia atia mwana wa guka emirio iguru 11 cigana kamuraini ka mugwanja irauga atiriri na bacia maguru ni 310 nake Jefitha agikira athuri acio ageria atiri githe mutiathurire mukinyinga githe mutiathurire mukinyinga ta nyume nyumba ya baba na riu ri niki giatuma muke kuri nie hindi iria mwanyaririka na banyanya kuga atiriri athuri acio ageria magikira Jefitha atiri undu ucio niguo utumite tugucokerere nigetha utwarane na ithuĩ tukahurana na ciana cia Amoni Gileadi ake Jehova agikiuria athuri acio a Gileadi atiri kungikorwo ni mukunjokia kwanyu niguo
tukahurana na ciana nä njavitha å ramå angäkorwo nä må kå njokia kwanyu tũkahũrana na ciana cia monire onake Jehova acirekererie acineane moko-inĩ makwa rĩ nĩ ngũtuĩka mũnene wanyu. Haya tũthiĩ na mbere ona handũ ha gũthiĩ na mbere rĩ ta kaha kĩambĩrĩria ĩ ũigue arĩ ũ na atĩrĩrĩ niĩ ndirakĩmenya rĩrĩ Jefitha Mũgeriadi arĩ njamba ĩrĩ hinya na nyina arĩ mũmaraya nake Jefitha ũcio aciarĩtwo nĩ Giliadi ningĩ mũtumia wa Giliadi nĩamũciarĩire ihĩĩ na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire ningĩ arĩgũka ciagĩkua itingĩkua ciĩna mission no igua ciĩna mission ikĩingata Jefitha ikĩmwĩra atĩrĩ we ndũkũgwota igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ. Nake Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu nakuo kũu Jefitha akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene kinyia hau ndũgũ nginya mĩũkũ. Ndĩrenda kuga atĩ mũndũ ũyũ wĩtwo Jefitha okĩte mĩrĩo igũrũ akĩbagurirwo nĩ ayangi no hĩndĩ ĩrĩa athire makĩhũrwo nĩ ciana cia Amoni makĩona no tũmũgĩrire agĩũka nake akĩmera na niĩ mwĩtĩkĩre athuri niĩ mwĩtĩkĩre niĩ ngũkorwo ndĩ mũnene wanyu. Ndenda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tiga kũmũte tondũ ena mwana ũcio agũkorwo nĩ kĩrathimo harĩ we wagũkorwo hena wĩciarire kuma mũthirimo waku na magatuĩka thĩrĩ manyue ndawa cia kũrebia mage kũhikania ũtũrage ũragia ũyũ akagũra ũtũre ũcaragia atatawe nĩgetha marehe kairĩtu kangĩoneka o kũrĩa kangĩrutwo kana nĩ kwa ndũrĩrĩ kana nĩ kwa rũruka rũrĩkũ nĩgetha hihi ũgagĩa na rita rĩa kũgĩa na gacũcũ no ũcio wokire mĩrĩo igũrũ tondũ Ngai no ororaga andũ arĩa matarĩ kĩene nĩgetha akamahe rũciũ rwega. Thĩinĩ wa Zaburi 68 kamũraini gaithano kauga atĩrĩrĩ Father of the fatherless and protector of widows is God in his habitation. Mũndũ ũrĩa ũngĩagĩrwo kĩene mũtũrĩre-inĩ guoko-inĩ kwa Ngai akoragwo anyitĩtwo wega. Aciari mena kĩrĩro nĩ tondũ wa ciana ciao ta kĩrĩa kĩaririrwo nĩ Rakeli kũrĩa Rama arĩrire nginya akĩaga mũndũ wa kũmũhoreria. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ kĩgongona-inĩ tũrutĩre Ngai kĩgongona nĩgetha ciana citũ cirathimagwo. Atĩ kĩo nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũhikie mũikaranie ahota kwĩrehera agũkũrehere mũnyaka. Ona mĩciĩ mĩingĩ ĩroreria anathikĩrĩria nĩ moĩ kau gagũka nĩ gokaga na kĩrathimo. Ona tene Mũgĩkũyũ rĩ na ti waganu arĩ naguo rĩ ona korwo nĩ ũhoro wake ndiũtheragia wega Mũgĩkũyũ rĩ augaga twana twaciarwo mũciĩ rĩ atĩ hagĩe na ũhoro ũcio wa kũithia kamwe hoke njana ĩngĩ hũthĩre mama reke njikare na itu rĩu rĩ nĩũĩ nĩkĩ gĩatũmaga ũguo tondũ nĩ guokaga kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kĩero gĩkĩ kĩrathiĩ kĩninĩte andũ a bamĩrĩ ĩmwe rĩu hĩndĩ ĩyo gaka kamwe rĩ gatiahutagio tondũ gatirĩ thĩinĩ wa bloodline. Nona hau arĩ na rĩciria ona akorwo no akĩgeraga handũ haceke mũno ona ngoro no akĩmenyaga gĩko kĩrĩa nyũmba ĩyo kwa ihinda rĩu mekaga ũguo nĩ harĩ itimũ rĩarĩho no rĩu rĩathecwo tondũ itimũ rĩgathecererio ũguo atĩ we wona woka ũcereirwo na kũu wakora he itimũ rĩ ũkamenya he gĩko wakĩmenya rĩu rĩ kau kamwe kamwaga tondũ ici ingĩ ciakorogwo gaka nĩ gakahonoka. Niĩ tiguo ndĩrakĩenda kwaria hana mũndũ wa Ngai no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũribacaga maũndũ macio mothe ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwe tha nĩgetha kĩgongona kĩrũgame.
na nä njamanagia na andå each and every Tuesday harä Thika Road nä getha tå kahoera mathä na marä a andå makoretwo menamo na kå ruta magongona na kå ruta andå å rä a mangä ruta ũkombo-inĩ wa cioho iria ciĩkuo na rä u ningä nä tå rä na Tabitha Golden Heart Foundation gä kundi kä rä a kä roraga mä ciä ä rä a ä na mathä na ciana iria vulnerable na arä a matete mbaå tå kamahoera na tå kamonia å rä a megwä ka na ona angä nä tå mahete mbia magacoka cukuru na ndä rakena må no nä ngä te na partners na må ndå angä enda kå hå rä ra thimå nä wega nä getha tå menye å rä a tå ngä teithia mwä rä wa Mwathani tondå to kwaria gwiki ona ciäko nä irendeka niä itakire no ndå ngä tiga no å kä njä rire ngwendaga njä kä re ciugo cia kå hinya na wa mbere Ngai arohe aciari hinya Ngai arogithia aciari aitå maithori tondå nä aciari nä marä rä te nä å ndå wa ciana citå nä ciå rä ire njohi-inä ũgakoraga ciana citå rä u njohi ä ranyuo nginya nä ciana iria nyinyi cia airĩtu njohi ä thamä te kuma kå rä arå me gå thiä kå rä airĩtu anake aitå manyuä te matirahikania atwiri tutirakenywa ta bondi ta bondi karanywa gukira akaririkana ti nyoreki karanywa nĩ ta numĩra we mwanake ũkinyĩtie mĩaka 25 na 30 na 35 nĩkĩo wĩkaga nyũmba wĩ wiki wĩ njaga wĩ bafu andũ hikanĩtie reke ihinda rĩakwa no rĩu nĩ niĩ ndĩraria kwenda kũmarindũria oke biũ rĩu wĩ mũgeni rĩu mũhunjia nĩ arenda kũingĩra agĩtemagĩrĩra handũ niĩ ndĩ na tha na ciana na nĩ wega twarie biũ mũndũ ũgĩtwo Jebitha tondũ na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ marĩrĩte mũno na maithori manimo maratũma ciana cihane mbũrĩri kĩgerega ciraka ndagwĩtĩkĩria nĩ andũ ciana ihanĩte kũgũrũka ũrakora ithuĩ tũtiraria ũhoro wa gayism tũraria ũhoro wa lesbianism tũraria ũhoro wa masturbation hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ aingĩra nyũmba wiki na nĩ ethambaga nĩ njaga ũgakoraga aikaraga bafu mathaa matatũ nĩkĩo ũkoragwo ũgĩka nyũmba manke nawe nyonga wewe atĩ mũndũ ũcio akĩrĩtwo nĩ thenge na hani angĩhĩtia ekinyire nĩguo njaragia gũkũ haleluya nĩ harĩ na ũhoro ũcio aca gũkũ nĩ gwakwa wa kũhoerwo ũhingatĩrwo kĩgongona kĩu ũcuĩrĩire gũkũ we wĩ mũgeni anake aya kambuzi rĩ ũikare hau ĩkorwo tũkĩrĩ na Bishop Kuria atĩrĩrĩ anake aya kambuzi rĩ tiga kũhĩngĩca please ndiga kũhĩngĩca ũkĩaria anake ndamwĩrwo ũũ na mana roho wa Ngai mũkĩrĩtwo nginya nĩ thenge nĩ mũreka mĩtugo mĩũru mũndũ nĩ ahikanie hikania rĩu wĩ mũnini maandĩko mangĩ maugaga o rĩu mĩguĩ yaku ĩ mĩnini thiaka waku ciara ciana ciaku rĩu wĩ mũnini nĩgetha cigagũteithia wakũra ũhoro ũrĩa wĩ wama ababa mararĩ ho na tiga matũciarĩte tene ithuĩ nĩ tũramaheire send off njega nĩ ũhoro wa ma nĩũranyita hĩndĩ ĩrĩa mũciari waku arĩra rĩu tiga ũguo ũrauga nĩ ndĩraria hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũcio ararĩra araria ciugo ingĩ cina thoni cigatũrairumagĩrĩra mwana ũcio maũndũ mangĩ mena ruo mũno na matirenda kũhikania mũhĩrĩga-inĩ witũ wa Gĩkũyũ angũ nĩ ciana citũ cia airĩtu rĩu mamenithĩtio arũme marendithio airĩtu na ndoro ingĩ ciĩho cia ngoma na Ngai witũ aroririkana aciari rĩu nĩ ũtuire roho wakwa nĩ waũtua mũno tondũ he roho nyuma naguo ũranyita na niĩ gũkũ nĩ ndĩmakũmaga no ngĩũka haha twĩ na Bishop Kuria nĩ gũkiro rĩu we nĩ kũhe ũngĩrahe moral niĩ nĩ ndĩrakũrekereria no nĩ njũĩ ngwĩre Jebitha and I'm very serious niĩ nĩ njiguaga ruo ta rĩu nĩ ndainũkĩte Sunday he nyũmba njakaga ya Ngai kũrĩa mũciĩ ũgĩcuka ũguo hau kambi athuri a marika maku arĩa mwathomaga nao wa mũndũ ũrĩa mahana arakwĩra njĩkĩrĩra etagĩrĩra tu ithe aringe thĩ kana nyina aringe thĩ makendia kamũgũnda kau marĩ nĩ tondũ biũ wa kĩrĩro gĩa ciana aciari mena kĩrĩro harĩ ũndũ nguga ũhoro ũkoniĩ Tabitha Golden Heart Foundation ũyũ nĩ wĩra mũrũ wa ithe witũ ahetwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa andũ ta acio ũkai hũrĩrai mũtungatĩri thimũ kwaya gũkorwo hihi kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩaku kwĩna mwanake hau kana mũndũrũme wahikirie mũtumia wĩna ciana 2 kana 3 kana mwana ũmwe tiga kũmũhũra tiga kũmũruma tiga kũmũkũma tondũ hihi kwaya gũkorwo kĩu nĩkĩo kĩrathimo gĩaku
ndarikana bororo-inĩ to nĩ JB ũramũtete tondũ ena ciana ũcio wahikĩtio ũtarĩ na ciana ũgaciara-rĩ eha ĩyo yuma topic njega mũno ndiũĩ kana no wamenya ũcio nĩ ũguũrio wa Ngai gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ na nĩkĩo kĩigaga nĩ tũthiĩ na mbere kũhũrĩra mũtungatĩri thimũ na tũthiĩ na mbere na kũmũsupport ũhoro ũkonĩĩ Tabitha Golden Heart Foundation nĩ tondũ nĩ tũrenda ĩkorwo ĩ foundation nĩ nene taũni ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna athuri makinyĩtie mĩaka 55 mũndũ nĩ ahikanĩtie mũciĩ wake nĩ waharaganire ena mĩaka 60 mĩaka 65 kwĩna mũtumia wahikĩtio nĩ mũthuri wake agĩteo akĩhũrwo kana akĩonjwo ena ciana 4 na no ende hihi kũhika hũra thimũ hũrĩra mũtungatĩri thimũ tũnyitithanie andũ nĩ manyitithanio thegera igĩrĩ itingĩre mũne mwatũ no ko ũrĩa warĩ waku he mũthuri wanjĩrire atumia aingĩ a mbere matisavaivaga ngĩciria ta njĩra kaũndũ ũcio no ndĩka research yakwa ũngĩka research nĩ ũkuona na ndekire na niĩ mwenyewe yes nĩ ũranyita ũguo rĩ reke tũkũrie Tabitha Golden Heart Foundation na kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo tondũ mũthuri ũyũ ena athuri ena atumia arĩa arahe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua na nĩ kwĩna atumia angĩ maingatirwo na ciana ciao makĩaga gũkorwo gũtirĩ ũndũ mekaga rĩu mũndũ ũngĩkorwo wĩna igana rĩake magana make merĩ no ende kũgũrĩra ciana icio diapers no ende kũgũra mũtu wa ngima akamatwarĩra makarĩa kwĩna ciana ciĩ cukuru nĩ tũkoretwo tũgĩciruta macukuru ma private tũkamatwara cukuru cia kanjũ uniform nĩ irarĩa mbia mũno na njĩra nene nĩ tũrabatara kũgũra tũindo tũingĩ nĩ ũndũ wa ciana icio na Ngai akũrathime mũno Jeff Ngai arogwĩka maũndũ mega nawe ciaku citikarĩa thĩna na tũtirauga ici cirarĩa thĩna tondũ warĩa matiakĩte ũndũ mwega andũ taya nĩ maigagwo haha nĩgetha ona ithuĩ tũgerio wĩtĩkio witũ no honokio witũ namba ya mũtungatĩri nĩ 07 25 833 770 0725 833 770 atiriri kabuzi hena ũndũ ngũriganĩirwo anake aingĩ maregete kũgũrana atĩ metereire makagũra ndagĩtarĩ nĩ oirwo hatirĩ hena ũngĩ wetereire akahikia mwarimũ arimũ nĩ mathirire nĩ moirwo taken hatirĩ rĩu we nĩ woĩ kĩrĩa kĩho na ndũngĩnjiguithia atĩ wagaga kũhika wĩ mũirĩtu atĩ nĩ wagire mũthuri ici irahĩtũka gũkũ bara nĩ ngĩma ndũĩ ũmwe thondeke agirire ameta ngĩma nĩ ngĩma ici irahĩtũka ndũthondeke ũmwe ona mũndũ teno aragerete ũrĩ hau thutha hena mũndũ wĩho ũrĩa ũthondekete agakorwo ahana ũguo ehereria nyũkwa kĩrĩro reke mũtumia aige ndawa thĩ cia pressure o meci reke aige thĩ kĩatige gwĩtheca reke eterere mithe rĩke tiambĩrĩrie kumagara nĩgetha akamerie ndawa tondũ ithaa nĩ rĩkinyire we nĩwe mũreheire mathĩna macio arũme angĩ nao ũrakora mũndũ na mĩaka 32 na mĩaka 30 tũramũcihenyia nĩkĩo ĩkaga mũciĩ he mũtumia ũngĩ ũrokĩte haha kuga atĩ ena mwanake wa mĩaka 35 na nĩ aregeire nyũmba na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ rĩ amũheaga ngiri o rũcinĩ macoke maikaraga nyũmba ĩmwe ndamwĩrire we nĩwe wĩna gathĩna harĩ ndũmwĩkaga na mũrũguo nĩkĩo ũrekana na mwanake wa mĩaka 30 nyũmba ndũmũingate kũu we mũndũrũme wa mĩaka 30 na 25 ango ndũhikanĩtie na ndũthomaga nĩkĩo ũreka mũciĩ ũka Nairobi mũthenya wa Sunday na ndienda kũruta mũndũ ũcio nguo rĩ nĩ harĩ mũndũ wokire kĩgongona-inĩ mũtumia akĩnjĩra arenda tũhoere mwanake wake na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ nĩ okĩte atĩ no we ndĩrenda tũhoere arahoerwo kĩ nĩ aumagare barabara camanie na mũtũrĩre anorwo agĩrĩre harĩ ndũ mekaga nĩkĩo ũreka nyũmba we nĩkĩo ũreka na mũrũguo wa mĩaka 25 na 30 na 35 mũndũrũme mũgima na ciega ciake na nĩ ararĩ irio cia mwaki na kĩoro mũhũthĩraga kĩmwe na babu mũhũthĩraga ĩmwe we mũndũrũme nĩkĩo ũreka kwa nyũkwa ndume kũu ũke gũkũ ta arũme arĩa ũkokue tũgũthike kuja ukuve tuzike wewe tuge mũndũrũme ũyũ akuire agĩũka gwetha niĩ ndaumire mũciĩ 1989 na ndaire mboco marebe matatũ ma mami na niĩ ndĩrauga ũkaiye hĩndĩ ĩrĩa wangorire gũkũ Nairobi ndokire twanjĩte kũgucia mĩgogoteni harĩa korogoco wĩ mũira mĩaka ya before mĩaka 30 na kĩndũ mĩthiru nĩkĩ ũreka kwa nyũkwa inyuĩ mũranina aciari inyuĩ na inyuĩ aciari nĩkĩ ũreka na mũndũrũme hau ndũmũhũre na maĩ mahiũ ehere hau ndume igĩrĩ nĩ ciraraga nyũmba ĩmwe cingĩraga nyũmba ĩmwe atĩ ĩno ithuĩ twahũragwo na ici ona njamba rĩ nĩ ĩtĩkagĩria ĩngĩ ona ndume rĩ
Hindi ria aratuika niwe yugaga ri hata kiri kangĩĩtĩkagĩria. Reke ngwĩre no atũme meciria makwa macoke mũno tondũ It's wise. mũthee wakwa atũingataga kũu na aragia ciugo kĩũndũ rĩu nĩ hĩndĩ njokaga kũmenya tondũ mũthuri ũrĩa nĩ security ya mũtumia wake na reke ngwĩre o rĩrĩa tũmagarire Jeff noguo andũ monire ũtheri tondũ ũrĩa tuokĩte tiguo tũhana. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime.